Mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri no ĩthiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria hathara nene. Ikuũ na andũ gũtigwo matarĩ na wĩikaro, na rĩu namba ya arĩa makuĩte ĩrũgamĩirie andũ 228 warĩ thutha wa andũ angĩ 9 gũkua mathaa-inĩ 24 mahĩtũku. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thirikari MWAURA, andũ 9 nĩo makuĩte mathaa 24 mahĩtũku, andũ 52 nĩo rĩu makuĩte mwena wa MAHIU, na wa andũ 168 nĩo matigĩtwo na nguraro, na andũ 72 nĩo matoĩkaine kũrĩa marĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ sesheni ya kũhĩtana na mogwati rungu rwa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, andũ 212,630 nĩo mathamĩtio nĩ MIIYURO, andũ 62,61 nĩo maraikara kambĩ-inĩ 138 thĩinĩ wa kaunti 18. Andũ 227,238 nĩo mahutĩtio nĩ hathara ya mbura, gũkũ nacio thukuru 1,967 nacio ikĩhutio nĩ hathara ya mbura. The last time we did a briefing or we communicated on a Sunday like this, the people who had lost their lives last Sunday were only 90. But today, as we speak, is 228. So that gives you a very serious number, a very serious increase. The counties of Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera, and Nairobi are the worst hit counties. Demu ciothe iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ithũrimĩtwo, na demu 192 nĩcio cionekanĩte gũkorwo irĩ ũgwati. Central kũrĩ na demu 60, Eastern kũrĩ na demu 39, Rift Valley demu 29, Coast 22, Western 21, Nairobi 12, North Eastern 5 na Nyanza 4. Na gũkinyiria rĩu andũ 163,210 nĩo mathamĩtio kaunti-inĩ ya Nairobi, arĩa makoretwo magĩikara kana makĩte kũrĩa matabatie ta hakuhĩ na njũĩ. Those who are in danger na wanakataa kusonga, wale kichwa ngumu, tutawasongesha kwa sababu serikali iko na jukumu la kuchunga maisha na mali. If you cannot move, please forgive us. We'll move you forcibly, unfortunately, to save your life. Nakĩo kĩhuhũkanio kĩa Hidaya kĩaga gũkĩgama na kĩaga kũgũmĩra bũrũri na njĩra nene, no bũrũri nĩ wĩharĩrĩirie kũhĩtana na mathĩna marĩa mangĩyumĩria kĩngĩgũmĩra bũrũri. Don't compete with nature. Hapana, pigana na maji. Hii maji iko na fujo. Iko kitu inaitwa cyclone, iko pale katika Indian Ocean. We are monitoring. The situation is serious. Climate change is real, na dawa ya climate change ni kupanda miti. Na kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kisumu, andũ makĩria ma 600 nĩ mahutĩtio nĩ MIIYURO mĩciĩ-inĩ yao, biacara-inĩ na mathibitarĩ-inĩ na nginyagia mabarabara-inĩ. Daraca ya Ahero nĩ kunĩkĩtwo nĩ maĩ na mĩhang'o ya ũkui ĩgatharara. Taũni ya Ahero yarahĩte maĩ, thibitarĩ itiganĩte nĩ ihutĩtio nĩ MIIYURO, icagi 7 cia Ombei ciarahĩte maĩ, daraca ya Homalai Muhoroni nĩ ĩgwĩte, nayo taũni ya Muhoroni yarahĩte maĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.